Mĩhang'o-inĩ yakwa ya gwethana na andũ mena wathe na mekaga maũndũ ma mwanya ona marĩ na mawathe matiganĩte, ndĩraingĩra taũni ya Kiambu na gũcemania na mũndũrũme ũyũ John Njoroge. Niwe ũrathigana nĩguo anjerekerie gwake nyũmba na areka macio mothe ona atekuona. Tainei ona ndarahĩtia njĩra. Twakinya nyũmba akona nĩ wega atũtume rĩgu. Ũyũ nĩ mũrugi njorua ona atekuona nĩkĩ araruga, hamwe na mawĩra mangĩ ma nyũmba nĩ arutaga. Ona akĩrutaga wĩra ũyũ wa nyũmba, Njoroge ena mũtumia. Ĩndĩ mũtumia wake nĩwe ũraruta wĩra kwa ihinda rĩrĩ, na Njoroge atigagwo nyũmba akĩruta mawĩra ma nyũmba. Aya nĩmendanĩte, ona ica ikuhĩ nĩmarekire ũhiki. Mũcirĩ ndigire Njoroge, mũthuri wakwa, akĩka maũndũ ma nyũmba. Nĩathambagia nyũmba, nĩahuraga indo, na nĩatahaga maĩ, na nĩarutaga tũmawĩra tuothe twa nyũmba. Hena thĩna, hena wathe wa kuona, ndonaga ona hanini. Mũgarũ na andũ arĩa maugaga wathe wa maitho wa makorire marĩ agima, ũyũ ndarĩ ona kĩndũ thĩ ĩno tũtũraga. Kuma njiarwo ndirĩ ndona kĩndũ, na onokorwo nĩndakĩigua ciana igĩthaka, niĩ ndiaumire thakĩte ũrĩa ciana ciathakaga, tondũ ndiakĩrĩ na hinya ũcio wa kuona. So ndaikaraga handũ ndĩ nyika ũguo ngirĩte, nginya hĩndĩ ĩrĩa aciari akwa mamenyire cukuru ĩho ya Thika School for the Blind. Kũu nĩkuo ndathire, ngĩtwarwo ngĩthomithio braille, ngĩcoka ngĩthomithio ũrĩa andũ mena disability ya kwaga kuona maikaraga. So ndaima hau ngĩthiĩ secondary ngĩthoma, na kuma hau nĩguo ndanjirie kwĩĩtĩkia na ngĩona atĩ wathe ti kwĩremwo. Na ndaima hau ngĩcoka ngĩthiĩ vocational training ĩho ĩtagwo Industrial Rehabilitation Center, ĩkoragwo kũrĩa Bagathi hakuhĩ na Kenyatta Hospital, tondũ kothi ĩrĩa ndekaga kũu nĩkuo yabataranĩtie ĩkwo. Kũu nĩkuo ndekĩire, ngĩcoka ngĩka kĩgerio kĩa Multimedia University. Kĩrĩa kĩrĩa ndĩrona nonga maitho ma kĩroho, ndonire mũtumia akwa na maitho ma kĩroho, ti kĩrĩa kĩngĩ ndĩrona. Kuona ndarĩ ona kĩndũ, rĩu nderiragĩria kuona kĩndũ oro gĩothe. Ndiriraga nĩ gũkorwo itarĩ maitho, tondũ kũringana na maũndũ marĩa ngoragwo ngĩigua makĩario nĩ andũ arĩa mena maitho mekaga. By the way, niĩ ndiendaga kuona, tondũ nginya hau nginyĩte nĩngoragwo njiganĩire, niĩ ndiendaga kuona. No kĩrĩa ndĩriragĩria piũ kuona, angĩkorwo no ngĩoneka Ngai no aringe kĩama, no kuona nĩ njũĩ mũtumia wakwa nĩ mũthaka by faith, no nĩ nyendete kũmuona physically, ndĩmuone ũguo. Ona atekuona, nĩonire mũtumia na maitho ma thĩiniĩ na magĩka ũhiki warĩ mũnene oro gũkũ Kiambu. Nĩ thomaga kanitha wĩtagwo Deliverance Church kũrĩa Kĩmende, na ngorwo ndĩ mũhonoku. So nĩ twathiaga kesha mũno, niĩ ndarĩ mũthii kesha, na mũtumia kwa bado nĩokaga kesha na nĩ mũcirika wa kanitha ĩyo itũ. So mũthenya ũmwe wa mĩthenya thiĩte kesha, ndĩ mũndũ ũmwe discouraged, tondũ hena mũirĩtu kana airĩtu ndorĩtie na makamena makaiga niĩ ndingĩhota, matingĩhikĩra tondũ ndirĩ kĩndũ, na makona ta itarĩ na future. Kuona ngĩthiĩ kesha ndarĩ mũndũ discouraged mũno, na hĩndĩ ndathiĩ kũu kanitha itũ nĩ upstairs, ngĩambata kũu igũrũ, na ndathire ngĩcemania na mũirĩtu arĩ mũrata wakwa, ngĩmũgeithia. Niĩ ndirona kana hena mũndũ ũngĩ, ndamũgeithia akĩnjĩra nĩ ndageithĩka, no hena mũndũ ũngĩ ũtanageithia. Haya, niĩ ngĩmũgeithia, ngĩmwĩra niĩ ndimũĩ, etagwo atĩa? Mũirĩtu akĩnjĩra etagwo Joyce. Niĩ ngiuga niĩ ndamũigua, no nĩndakena mũno nĩ kũmũmenya. Akĩnjĩra nĩ anyonaga tondũ nĩokaga kanitha. Niĩ ndirĩ na story, ngĩrĩkia story, ngĩikũrũka downstairs ngĩthiĩ. Twarĩkia kesha ngĩigua haha ndingĩhota kuma, no makamenye 1 2 3. Nĩguo ndathire tũgĩikara tũkĩaragia nake, akĩhe namba. Rĩu hĩndĩ ahire namba ngĩmenya haha ndingĩehera ho. Nĩguo ndathire na mbere
tukaria rĩngĩ ngakira 1 week ngamuhũrĩra, ngakira 2 weeks ngamuhũrĩra, kinya hĩrĩa ndatuĩkire convinced few hĩndĩ ndahoyaga ngĩigua ndarĩrio ũyũ mũirĩtu ũyũ nĩyo waku, na nĩguo ndamũririe mũthenya ũmwe na nĩaregete kũnjĩra ngĩmwĩra niĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua thĩinĩ wakwa ndingĩhota gweterera rĩngĩ, no by grace of God nĩetĩkĩrire na tũkĩanjia kũndĩtĩra hau. Njoroge nĩetĩkĩtie na njĩra ya mwanya na ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Ngai nĩandeithĩtie tondũ ndĩ na kĩheo gĩa kũina, so nĩtagwo makanitha-inĩ ngathiĩ ngaina na ngathiĩ ngendia CD ciakwa, so ndendia CD tũkona gĩa kũrĩa, wĩathi wĩra kũrĩa thiaga ona kĩrĩa kuona ndona kĩrĩa nguona tũgoka tũgacokanĩria na tũkona daily bread. Thengia gũthoma kothi citiganĩte iria eriragĩria, ndonete wĩra no arĩ na mwĩhoko nĩekuona wĩra matukũ matathiĩte mũno, na makĩria ya mothe arĩ na kĩheo kĩa mwanya. Ũyũ nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, taigua mũrũri. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo nĩhotaga baba, na wĩnaguo nĩhotaga baba nĩhotaga baba nĩhotaga kũrathima baba nĩhotaga gũtũgĩria baba nĩhotaga. Ngaina rũngĩ rwĩtagwo wĩ mũrata ũtahana arĩa angĩ, Mwathani mũrata ũtahana arata arĩa angĩ, wĩ mũrata ũtahana arĩa angĩ, ũrata waku nĩ ũrĩ ngũrani mũno, wĩ mũrata ũtahana arĩa angĩ, ũrata waku na mandũrĩ ũhinga. Ngaina rũngĩ rwĩtagwo wĩ mũtheru wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai wakwa, wĩ mũtheru wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai wakwa. Arandarĩria ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake hamwe na famĩlĩ yake. Future yakwa nĩ nene tondũ niĩ nyendaga gũtuĩka MCA, na nĩ ndĩna kĩoneki gĩa gũkarũgama 2022 thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Rally Constituency, Kijabi Ward kũu Kiambu. So ndĩrahoya Ngai akinyanĩrie ũndũ ũcio nĩgetha thiĩ njaragĩrĩria andũ arĩa matarĩ na andũ arĩa mena mawathe. Tũrau forward tũgũkorwo na biacara itũ twĩigĩire, rĩngĩ ndĩmĩranagi nake akĩruta wĩra ũngĩ, although we nĩguo endete kũruta wĩra ũngĩ, and me am a business woman, so nĩnyendete no nyende gũkorwo na wĩra wakwa tũngĩiga tũrĩ ithuerĩ ndĩũranagi. Nĩma atĩ he maũndũ matatũ matũmaga thiĩ na mbere onokorwo nĩngeragĩra ma challenges ta macio, na ũndũ wa mbere nĩ atĩ wathe ti kwĩrĩmwo kana disability is not inability. Ũndũ ũcio ũtũmaga hote gũthiĩ na mbere nĩ atĩ wathe wakwa nĩguo hinya wakwa, my weakness is my strength. Na he ũndũ ũngĩ njugaga atĩ no hote gwĩka maũndũ mothe kũhetũkĩra Kristo Jesũ ũrĩa ũnjĩkĩraga hinya. Kũringana na ũrĩa nĩnjĩtĩkĩtie wathe ti kwĩrĩmwo, kũringana na ũrĩa tũcemanĩtie nake ngamuona tũgaikarania, and I have known nĩ andũ makoragwo me normal, only that no kĩga kĩmwe tu gĩtakoragwo gĩkĩ-function. wathe ti kwĩremwo. Ithuĩ andũ mena challenge kana ithuĩ andũ mena disability nĩ tũrabatara gũkorwo twĩ recognized mũno by thirikari na by private sector, tondũ kuga twĩna mawathe ti kuga tũtingĩhota, no tũhote tondũ meciria nĩ mararuta wĩra. Na koguo niĩ no hoe mũndũ ũngĩhota kũnyandĩka wĩra, niĩ nĩthomete na ngahetũka wega, no anyandĩke na ndĩmũrutĩre wĩra wake perfectly wa telephone operator na receptionist. Na alafu no nyende mũndũ ũngĩhota kũni support thĩinĩ wa wĩini wakwa ũhoro wa marketing, hote kũ-market nyĩmbo na he CD ĩngĩ harĩrie kũrekodi nĩ harĩ itarĩ na mbeca, CD njega mũno na ndaiguithio thĩinĩ wakwa ingĩrekodi CD ĩyo no ĩndware mbere mũno. Kwa ingĩona mũndũ ũkũndeithĩria kũmĩrekodi no ngene mũno na ngoce Mwathani. Njĩtagwo Simon Kibe.